Network ni rehaga thina. Right. Uhoro wanyu? Inyu ndirageithia. Malani akumio. Asante. Ndirenda twethe haria ndenda ndore. Good. Wow. Asanteni sana na gitio tu ndiramwihoya inyu muranjirorera mushare goko tuli gwitagwo gathiru-ini. Sorry. Okay, ndakiaririe muhuko. Okay, tumuthondekere. Good. Tekirai go share tu. Mugunyi naona wira waku ni uregire uka kuruta na ite aruta mawira mothe mugunyi. Good. All right. Na tondu nguhetigagira ndona network ta ĩ njega. Right. Wow. Nimurauga thake rwimbo rumwe rwake umuthi ndikwamba kuruthaka. Ndungata ya Ngai ithie na mbere na kuhuruka oro uguo ahurukite haha. Yeah. Ndimuhete ndagika ici mushare tumiririe family ino ihinda riri mena kieha tondu wa gutigwo ni kana ka muiritu wa Demethew uria witagwo John. Wow. Ndona Ngai ni atuiguira tha network na ni kuregete biu riu ni oire wega. That means asante. Got riu he mundu umwe ngutua mundu wa kamera tondu na ningi ukiri urika ino muka amuine karwimbo kamwe tu twahoya turekereria aria mekubangaga maundu macio mangi mathie na mbere na kubanga tutigwo na Karo na Jane na andu aigana ona itiguo ya kaga nyu muratwirorera haria uthirore kana ni uranyona wega haria ona urona ndatheri unjire Wĩ sawa. Asante sana. Ndimugeithie thiini wa Mwathani muriega. Njitagwo Karangu wa Muraya na umuthi ndi itura-ini ria gathiru-ini. Gathiru-ini ni guku Gatanga na haha ndugamite niho twahurukirie muini witu twendete muno witagwo John Demethew. Ejo andu aingi ni mamui na umuthi ndoka family-ini ino tita mutugo ndoka tondu guku kwina macakaya. Andu aya kiria kiratuma umone guku family-ini ino ni matigitwo ni kana atikuga ni kana kanini ni kana lero ni ka miaka 15 niguo 14 years karia ni ka muiritu wa John na tondu gakoretwo na thina ni ngwenda tutaririe urugano rwako ni ngwenda tumenye thina wake ni ngwenda tugie tuigue rugano ru ruothe
na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ njũĩ ũmũthĩ Jane nĩwe ũyũ ũko haha nini. Jane nĩwe ũyũ. Jane nĩ arabatara ũteithio witũ tũmũnyitĩrĩre kũrwo baba wao muoyo ndingĩathiĩ life tondũ nĩ njũĩ nĩ angĩamũnyitĩrĩra na ahote kũhurũkia mwana wake. No ũmũthĩ Jane nĩ akoretwo akĩenderera mũno akanjĩra Karangu, ũka ũndeithĩrĩrie ũrĩa ngũhurũkia mwana wakwa. Na nĩ ndauga ũmũthĩ nĩ ngũka gũkũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ tuomĩrĩria ngoro ya Jane atũtarĩrie rũgano rwa mwana wake na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Koguo ndemba gwĩta Jane nĩgetha muhe rũtha njĩkĩre namba ya Jane hau nĩgetha tũgĩthiaga na mbere na kũigua rũgano rwa kana kau gake karetagwo Victor Ng'ang'a. Tũgĩthiaga na mbere na kũigua rũgano rũu, ngoro yaku ĩngĩhutio na ũigue atĩ no wende gũ-support, no wende kũmũtũmĩra mũcumarĩ waku, no wende kũmũnyitĩrĩra ũrĩa ũkũhota, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Koguo namba ya Jane nĩwe yo ya 0704 22 60 28. Marĩtwa mothe matatu. Jane Waithira Mwangi. Jane Waithira wa Mwangi. Good. Na namba nĩ ndekĩra hau 0704 226 028. Nĩyo namba ĩyo ĩrĩ hau nĩ no ngũthaithe mũirĩtu ũyũ ena thĩna tondũ mwana wake nĩ arakoretwo mũrwaru mĩaka mĩingĩ na Ngai aramũhurũkia o hĩndĩ ĩrĩa mararirikana baba wao ũrĩa wahurũkire mweri 18 na ũmũthĩ nĩ mweri 16. Koguo nĩ ta mĩeri ĩtatũ, nĩ ta mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa John ahurũkire, na thutha wa mĩaka ĩtatũ nĩ ithuĩ aya twĩ gũkũ tũgĩcakaya gĩkuũ kĩa mwana o ũrĩa ũratuĩtwo John, kana ga first born wake. Rĩu na gĩtĩo gĩkĩ rĩrenda ndigwo na Karo nĩ tũigĩrwo itĩ haha ũkorwo tũnyite ũgeni gũkũ, na no ũkũnyita andũ ũgeni, tũnyite ũgeni karai haha tũmĩthondeke rĩu tũgũikara oro haha, no gũikaikũrũkia thĩ hanini nĩgetha tũigue rũgano rwa kana gaka gagwĩtwo Victor. Thengiũ mheshimiwa, thengiũ mũno mheshimiwa mũthure ũgwĩtwo Ann wa Mũratha, na congratulations. Niĩ wĩra ũyũ twarutaga nawe noguo ndĩraruta, mbunge ũngĩkanyonera ũndũ ũngĩ ũkanjĩta ũyũ wa Mũratha ndagũthaitha akĩndige ona gũkũ, na nĩ ũĩ tũratindaga nawe. Ngĩrũ mũndũ arĩ gũtuĩka mũnene nĩ mũndũ wa gwĩtigĩrwo, ndenda ikaikũrũke o rĩngĩ nĩgetha rĩrĩ awesome. Higa kare. Good. Nĩndĩrona andũ so far tũrĩ na 2.7, nĩ kuga andũ acio mangĩruta mũndũ 200 gaka gathikĩtwo tu na gĩtĩo. Rĩu rĩ nguhĩrĩrie haha good. Abo tũnyite ũgeni mama. Aria tu na marakũigua. Ndambugeithia ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, amarĩtwa makwa nĩ Grace Waithĩra Karai, mũciĩ nĩ witũ wa Tairis, nĩ mũiru wakwa, Waithĩra nĩ mwana wakwa. Mũigue mũnyitĩtwo ũgeni nĩ gũka gũtuĩtĩka mbu ĩno nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire, no tuga maũndũ mothe nĩ ma Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo
mwitikire gukorwo mukinyiteka ogeni guku mucii wa Demethew na maundu mothe ni tubangite na muigue muiganire mwi karibu. Asante sana. Good. Ndenda atiriri uria tukumisetire ikare gwitugo. Good. Ogokia gite gike hanini hau. Taru togoka na giaku. Ndenda undigire uikarire kiu undigire giki. Togoka ringi. Togokia riu giki giakwa. Good. Riu we wona ndi sawa. Kaigani. Asante sana. Tuiganire turi uguo. Good. Riu ndimugeithie ringi, riu karibuni sana. Ngai witu aro murathima. Na uria wothe ukwaria akiongerere volume ona tutire na tinoka na kamera. Ndoko na thimu oro uguo. Wow. Igana muke. Good. Ni maraigua. Asante sana. Jane uhoro wako. Ni mwega muno. Mwathani akumia. Amen. Ageithia mundu uria wi haria uratwiroreire na ukimwira maritwa maku mothe na uria magikui. Ndakugeithia muno. Niroreria maritwa gitagwo Jane Waithira wa Mwangi. Jane Waithira Mwangi. Kana Jane Demethew. Ogongerera volume ringi. Maritwa gitagwo Jane Waithira wa Mwangi. Right. Kana ritwa ria wini Jane Demethew. Jane Demethew. Yes. Dio kana space ino haha iguru no tumenine na kuogokia mbere o hani. Tiga tiwe. Togoka hanini. Mutikama ke wo-ini kumuthenia. Wana ta ona aria megwa Citizen mekagwo ro uguo. Ya megwa Kameme mekagwo atia. O uguo. Kwa wakiga wena. Uri mukuri. Asante sana. Riu mageithie riu. Ndakugeithia muno mwiroreri. Maritwa gitagwo Jane Waithira wa Mwangi kana Jane Demethew ritwa ria wini-ini. Jane Demethew. Yes. Asante sana. Nawe ndugitugeithie. Murega eroreri nditagwo Nduta wa Mwenje na nitwekite interview na John Demethew hindi ya fundraising yake. Nijue aingĩ nĩ monete link iyo na nikio twi guku umuthi. Wow, wonderful. Mama yao. Sasa? Hi. Iti. Ndio tuonanagirwo mitambo-ini. Ndio na ndu mara gucokeria ngatho ni marauga ati nduthukiirwo ni muturire. Guko ni Mambo karo? Poa sana. Mwathani akumia. Amen. Uhana atia? Salama? Yes. Geithia andu aya. Murega eroreri. Ni njitagwo Waithira Demethew, nyina wa Thiro na Matthew na Jane first born wa muthuri wakwa. Koguo Jane kairitu gakwa. Wow. Yes. Akura kai we ngekuire. Kai aroguturia. Amen. Kai aroguturia ona ni tondu wa ugitikira Jane ta kairitu gaku. Yes. We ungia kumwitikira ni kwathuka. Riu Jane no iguage nie ndithi. No riu no akigwa wina mamura kwenda haha. Yes. Riu ri tutaririe uhoro wa kana gaka gaku na thina wako uria uratigiriire ati kana kau ni kahuruka. Wambere kana gakwa karwarire 5 years. Ka volume hanini. Kana gakwa karwarire ka miaka 5. Nigo karwarire murimu witagwo polycythemia. Uria tukoretwo ukirigitwo na ngakĩambia kũrigitirwo Mombasa. Waikaraga Mombasa? Yes. Right. Na nginya hau nyambe njuge atiriri ni no njokerie baba witũ ngatho mũno because back then ni anyitĩrĩire bill na nikio ona tutire twakorwo hindi iyo baba witũ ararĩ mwetũ na fundraising kana ki tondu maundu mothe ma mwana ũcio ni ararũgamagĩrĩra. Ndirĩ ndamuhũrĩra thimũ akanjĩra atĩ gũtirĩ mbeca cia thibitarĩ kana ki. Even my mom we haha ana ndomira mbia ona tirimwe kana meri concerning murimu wa mwana ucio. So ni ndamba kumucokeria ngatho. Ndiramenya volume still no marauga ithi. Aigua ni ndiraiguika na ndiraiguika. Nenda wambe uthikiririe uria maraigua riu. No anyita. Ona ni ukuongerera. Riu ni tukiambiriria ringi. Okay. Kana kau gakwa karwarite 5 years. Gaciarirwo ri? Gaciaritwo 2008. 2008. December.
nĩ ndarealize kena problem tondu mukurire wako ri ni kari slow even in walking and everything so tondu ngagikinya 5 years ri niguo ndarealize haha no nginya hena problem na ngigithie thibitari gwetha uteithio thutha wa guthiuruka indi uri Mombatha yes right thutha wa guthiuruka thibitari ri ni karialize kena murimu witagwo polycythemia polycythemia ni murimu wa gukorwo kena mwiri wake ni urathondeka thakame nyingi gukira uria mwiri wa mundu wa kawaida uthondeka thakame ndio kira tuma andu aya manegene na ni hako ne marajigwa na haku matirakoigua kegoni tuko na potia tuna kire na wereke ngikwire kai ni uguturutithia wira ungi nawe ngai songa kidogo mwenayo leta ya type C ndio ya leta good ntuthi na mbere garo nake ndui nake alekaga hindi ciothe urakora mundu no muturire ukwenda uguo ni mauga volume riu wi sawa arafu ri mutigakorwo ati mutira mundu ni athikiririe tu haria kuigua twi sawa ni unaiga kuoneka muno ni ndi sawa riu ni twambiririe riu haria tugukiambiriirie ni njui ni mekunjigua no tukiambagiriria kana gaka ni kahurukite na kana gaka ni karabatara uteithio witu na namba ya Jane Waithira wa Mwangi ni ndamikira hau ya 0704 22 60 28 0704 22 60 28 yeah. Masajani masajani nigana uikire hapa see the best position labda hapa ndio ndio wewe so kwa hapa abo tiga wahingurire no kahinda ukioete kiburoya sawa desa wali type C in type C yeah ndio na andu ni maratuma iko sawa aro no andu ni Ngai niega amatoi ona mataiguite rugano ruru ni maratuma ukona mundu ni atuma igana riake magana make meri uyu ni atuma ngiri uyu ni atuma magana matatu tondu ni moi ndingiuka haha kuhenania na ndigithiaga live gutari na gitumi kiria giatuma thie Ngai witu aro murathima muno ndirona andu ndirona uyu ni atuma 50 yake uyu ni atuma igana riake 0704 22 60 28 0704 22 60 28 kahinda Jane achokete karo maisha makoretwo mahana atia mwana witu maisha ni mega good uroneka ironeka reke nathaire Jane acoke ndimuhe namba hindi ngine 0704 22 60 28 07 04 22 60 28 ona ale mana kenio ni nyimbo cia John no ni family yake na waigua Jane agitutariria ati kuma hindi iria kana kau karwarire we ona ndari ahothithia ndari ekirwo harambi tondu baba wao ni amunyitagira riu kana kau ni kahurukite na kana kau niko turenda kuhurukia karakuire kari thibitari kuria karathondekagirwo Kenyatta no ni ngwitikia Ngai ati Ngai ari na hinya na kiria giothe kirabatarania hwaini wa umuthi ni gikuoneka njokere namba hindi ingi ni 0704 22
6028 onakorwo watuma magana maku meri utume igana riaku rimwe ni karo sawa ngai ni amurorete na riro ria la na ino uguo ndiroiga good riu ndirenda riu turehere rugano-ini riu ria mwana na ni njui andu aya ni megukũigua riu. Thank you. Mwana wakwa arwarite wa miaka 5 niguo twandaria raizire ena murimu witagwo polycythemia na ni thutha wa kumutwara thibitari agikwo check up thibitari Mombasa na tukiria ena murimu ucio ni ambiriirie ndagitari amuchunguza ni ugire mwana ucio arutagwo thakame but ni ugire atiriri iyo tio solution but meanwhile ni ambie kurutwo thakame to thakame no irakinjiha mwiri ni arakoretwo akirutwo thakame o nginya hindi iria ndathamire ngiuma Mombasa ngiuka na guku ngiambia kumutwara Gatundu ndagitari munene wa ukoretwo gikara guku mucii gikara guku okay ndagitari munene wa Gatundu ri amurutire thakame maita meri akiuga eno tio solution na mwana uyu ni arakura koguo moyo mutware Kenyatta akone ndagitari witagwo hematologist ni ndagitari wa thakame agutaririe kana hari undu ungi kungikwo in this situation ngioya mwana gitwara Kenyatta Doctor's Plaza nikuo ndakoranire na ndagitari witagwo Dr. Matilda nake akinjira atiriri ndekumuthondeka na resort iria cia kuria tondu hindi ya mwana ucio athimitwo ari munini athimitwo wa miaka 5 thaa ici ni wa miaka 13 ndangimuthondeka na resort icio no nginya amuthime ringi from kiambiriria tondu mwana ucio ni agikurite nigetha kumenyeke atiriri higo yake ĩ sawa kila kindu giake gĩ sawa na tukiambia ithimi icio athimo ithimi ri nionekire atiriri due to congestion ya thakame ino ri mikiha yake ya thakame ri ni expandete akao ni mikiha ya ngoro ika expand igapush ngoro akao ni mikiha yothe ya thakame ya handu hothe tondu of late ni arakoretwo aikaikara akaumba mwiri tondu thakame ni ambiririe riu kuingiha piu akinjira akimwika ithimi ciothe akimuthima ngoro akimuruta bone marrow ni onanirie atiriri ti kiria ina thina ti haria ni kuria thakame manufactured tiho hena okay so ndagitari akiuga atireke tumwike test ya ngoro amwika test ya ngoro akinjira atiriri hena tuindo turoneka ngoro-ini no nginya ningi tumwike test ingi iria rathiaga India na ni irakoretwo yathie na ni irakoretwo ona resort ciauma iria turaritie na ndagitari ingiramucokirie thibitari Tuesday mutikamake mundu ahota kwaria uria kuringana na uria arona nwanyita riu ungeba guthikiriria uria ungeba kurora uria akuga ndungithikiriria ha yes riu ri process iyo yothe ya test icio ciothe it is very expensive and very costly ni ndirakoretwo ni drainete muno na nyambe njokeri arata eri atatu ababa ngatho aria ndirathianga kaira woi ni ndi na mbeca cia test cia rucio ndi na mbeca cia test cia next week matambure haha no nyende baba amagwetaga rwimbo-ini ri we no uria muri kumagweta TV-ini ya Wonderful ni no nyende gucokeria muthuri umwe witagwo Michael Giceni yes ucio ni murata wa magegania angikorwo nginya thaa ici no murata wa family yes ngai aro murathima ugetagwo Michael Giceni God bless you no nyende gucokeria Maina Baba iyo ni best yakwa yes he muthuri witagwo Karuru andu acio matire ndire ona ndire ndamaura ona thaa cigana makaga guthikiriria right koguo ndamacokeria ngatho nange aingi aria manarugama nani riu ri ni ndirakoretwo ni drainete muno nginya ngakinya handu riu ni uthire kuria arata umuthi ni uthire rucio ni uthire ndungihota ringi so ni ndakoretwo hariirie fundraising na ngi yari ya 24 July na tugikinya haria twakinyire na tugithie na mbere na test iria abatie gwiko icio imwe ciacio iria ciratwaritwo India na iria maumirira marakoretwo mauma na maria angigathie Tuesday umuthi ino ya wiki ino riu Tuesday riu yes umuthi ya umuthi on Tuesday yes umuthi ni gwa riu umuthi ni riu angithire thibitari yes right no dana rikinyiria umuthi yes riu mwana ni ahurukite na mwana ari kuhuruka ni urahurire thimu no ranjira ni ugumeirwo ni maundu ma gukorwo ati ndurahota kuhurukia mwana waku
Ani kwenda guku understand tondu ni kuritu Karo tondu andu maraumite mudi-ini wa githurano na kuraise mbeca ni gukoretwo gwi kuritu mibango nginya haha tukinyite ri ikinyite ha itanari hau ha mibango ri ni kwenda kuga atiriri na wongerera volume hanini itanari hau ha mibango ri ni kwenda kuga atiriri nie nginya haria ndambĩrĩirie kũrerwo gũkũ ri baba anjĩrire ndĩ mwana wake na ndũrĩte njũĩ gũkũ nĩkuo mũciĩ tondu aya we gũkũ wokire ri niĩ ndokire ndĩraririkana wega mwaka ũrĩa ndokire but ndokire ndĩ high school we high school high school yes. Right yes na mwana ũndũ aciarire wi high school nĩ gũgĩkiuga atĩrĩrĩ it is more than 14 years yes kana tiguo Waikuru ukite wi high school na mwana waku ahuruka ena miaka 14 no tukiuge ni more than 15 years niguo aha na ni ndire handu hangi ndurite njui tondu ni baba ni anjoire na akijira njinwe mwana wakwa na agithomithia na nginya agioka kuhuruka arandigire haha itari kundu kungi njui ati ni gwitu otiga haha ni undu uria umakitie ni ati taici mwana wakwa ni ahurukite no ndirero ndingihurukia mwana haha ndenda kuria atiriri ni kukungi ingithie gwitia kaburi ka mwana wako angikorwo ti guku gwitu kabohorere thutha wa mwana kuhuruka nirio urerirwo na wanjira ikaraga guku yes ona arahurukire ndio guku ngikara muci uyu nyumba ino ya baba yes niki giki kiratumire kai handu murahitanitie guku gatuma werwo mwana ndungimuthika guku ni ndi mundu ndahitanigie nake tondu baba akwire twi in very good terms na ni ndiratwite njui ni gwitu njikaraga because ino ni kaburi ya baba na ndiratwite njui this is the evidence that ni gwitu to ni ndi ndaigua ndona mundu thikagwo kwene unless mukije mundu ni athikagwo kwene ni ndi ndaigua now I'm in dilemma to ndiwe kuhurukia mwana waku aku turu nino kijitani ndiroya atiriri kira gikugumiire muno ni biru ya thibitari na uria ukuhurukia mwana no ndaigua ndeto ciriu ningi we uranjirorera nicio ya mwerekero ungi tondu kuringana uria ndiramenyithio ni Jane hey Bai mutiga kurira haha wega waho ri giki gatwikire kihonia kia ruriri na haha kihonia ni kionekaga uma ni ati kana kau gagwitwo uga gabatithĩtie atia Victor Ng'ang'a ni ati nige guthikwo ucio niguo horo ria wi wama niki giki giatuma wirwo ati mwana ndeguthikwo guku ni ndoria mwana ararega guthikwo guku nikiri nderuo mwana ndeguthikwo guku ati tondu nginya baba haria thikitwo ti hake haha ri muthuri wa thikitwo haha turi ati ni kaburi ahetwo haha kaburi ino undu uria ni toi ndire ndaigua na ni ndire ndamenya uguo ndiraumenyire ira murereri wakwa we uranjirorera rimwe ni kurituhaga muno tondu nie ngiuka guku ngui ndoka twethe mbeca cia thibitari na tuhote gwetha mbeca cia kuhurukia kana gaka gagwitwo Victor no ndaigua uhoro ukungira na ndiendaga kwaria ndeto muno cia family ta hingurire no but Karo no utuhe kiugo kimwe undu we niwe nyina wa Jane niki giki kiatuma mwana ukuite gutuike ndeguthikwo guku Karo ita gakorera riu no nginya we umie riu na ni driver uru togo ithira raigwa uru ongerera volume hanini tu hanini raigwa uru togo ithira raigwa uru
no korwo guma rĩrĩa twandĩkire John. This is the third year. Ũũ nĩ mwaka wa gatatũ. The third year. Yeah. No the first year. Andũ no gũcuga coat atĩ twĩ sawa. But at the first year nĩguo twacokire tũkĩrwo atĩ John athikĩtwo kwene. No ngĩrora rũgiri rũrũ niĩ ndaikaraga gũkũ for 5 years. Niĩ nĩ ndaikaraga. Kuma wahika waikaraga gũkũ mũciĩ ũyũ. Ndaikaraga gũkũ nyũmba ĩno. Right. Ona nĩkuo njiarĩire mwana wakwa. Rũgiri rwitũ Karangu rwakinyĩte haha. Na ngĩti ĩno niĩ nĩ ndatũmagĩra. No ngĩrora thaa ici rũgiri rũu nyingĩ rũkĩte up to here. Haha ndĩrona rwĩkĩrĩtwo. Right. Rĩu waithĩra kuma Kaburi, ona niĩ ndĩrĩ ona kĩeha tondũ ona niĩ ndatigirwo na kana ka mĩaka ĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoĩ. Mũthenya ũrĩa gakenda gũka kuona baba tondũ nĩ kanjĩraga nĩ karenda gũka kuona Kaburi ga baba. Ngamuonia kũ? Ngamuonia kĩ? Rũrũ nĩ rũgano rũritũ mũno, nĩ rũgano rwĩna thĩna na nĩ rũgano rũgũtũma haha nĩ haritũ na nĩ njũĩ nĩ ndĩ arata aingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ ndĩ arata aingĩ arĩa marĩ arata a Demethew. Nĩ njũĩ kwĩna aini aingĩ mũno ndĩĩte my seniors arĩa marĩ mbere yakwa. Na nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ na itamenyete ũũ na Ngai nĩ mũira. Harĩa ndĩire lunch nĩngwĩrĩte my chairman mũndũ ũgwĩtwo Ben Githae ndoka gũkũ. No Ngai nĩ mũira tondũ mũndũ nĩ endaga kwaria ma. Jane ahũrĩra thimũ aranjĩrire njoke ndĩmũteithie ũrĩa kũhurũkia mwana wake. Ndanahe into details. Nĩkĩ gĩkĩ arenda. No nĩ ndaigua nĩ maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ bill ya thibitarĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ budget ya kũhurũkia mwana. Na ũndũ wa gatatũ nĩ gwetha harĩa mwana egũthikwo. Na niĩ ta mũndũ itakwenda gũ take sides nyambe njĩre andũ aitũ. Na ndĩmwĩre tu ndĩnyihĩtie. Ici ciothe nĩ indo cia gũthira. Nĩ indo cia gũthira. Na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ akuonania njĩra na nĩ agũtema njĩra. Victor nĩ ekũhurũkio na nĩ ekũhurũkio na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ andũ arĩa concerned nĩ megũtheria ũhoro ũyũ na ihenya nĩgetha at least kĩrĩro gĩkĩ tũrona haha gĩtikanarĩrwo hĩndĩ ĩngĩ. No njage uge mũnene thĩinĩ wa family ene. No niĩ ta mũndũ wĩ haraihu na family ĩno hanini. Niĩ ta mũrata ngwĩhoya tu nĩ kũgĩe kĩhonia oro na ihenya maũndũ maya matanathũka. No mbere ndaya arata akwa nĩ ngwenda kũmũthaitha thĩinĩ wa Mwathani. Jane nĩ aratũbatara. Ona ũmũthĩ ũngĩrwo ũthiĩ ũgathike mwana na kũu ũtarĩ na mbeca ndũngĩhota. Ũguo njĩra ĩrĩa njega tũngĩka no gwetha ũrĩa tũgũ support Jane na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Jane, andũ nĩ andũ aingĩ mũno me haha na nĩ marakwĩrorera. Niĩ njũĩ wĩna maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku ũngĩenda magũteithie. Tarĩria andũ aya mere ũrĩa ũrenda. Ũndũ ũrĩa ningĩenda. Ongerera volume hanini. Ũndũ ũrĩa ningĩenda nĩ kuona ha kũhurũkia mwana wakwa. Tondũ ũndũ ũcio no ũkenie ngoro yakwa mũno. Ũrenda ha kũhurũkia mwana waku? Right. Tondũ no ngene mũno. At least handũ ndĩthiaga kuona mwana wakwa. Tondũ rĩu ndĩ na dilemma. Gũkũ nĩ kuo njũĩ nĩkuo mũciĩ na ndingĩhurũkia mwana wakwa na mwana nĩ ahurũkire. Mwĩrĩ wake wĩ mochari. Nĩ arabatara handũ ha kũhurũkio. Ngwĩka atĩa? Hau nĩho ndĩ. Ngwĩka atĩa? Igora hatiga. Tiga nake. Anake. Igora. Nĩ ũkũhorera hanini? Nĩ ũkũhorera ndĩki ũrĩa ndĩreka nĩ sawa? Haya.
Aratakwa ndi uria mukuona no ni ngumuthaitha tu na Ngai twambe twethe mbeca ici ona tungikihota kuona mbeca iria cirabatarania. Budget ya mathiko ni mbeca cigana? 450. Budget ni yale maginya gwikika because tutire na kwamba kumuthika ni budget ni umenye hari agathiko ni gatho menye horo wa transport and everything erugamite uguo riu ni irariga. Good. Ndiendaga kwaria ndeto cia family muno no 450 ni njui no cioneke tuhote kuriha bill na tuhote kuhaririria mathiko tutoi eguthikwo ha no ni njui tondu mugundo uyu toguo karo wa njira ni munene mwana ndangihũthĩra mugunda mugima koguo ni njui no handu hanini harabatarania na andu aria concerned na uhoro ucio ni njui ni mekuheana haria mwana ucio egugithikwo. Riu reke inde muhe namba eno ni ndiri no ndungi ndikwenda kuingirira mwena no mwena ndikwenda kwaria ni njui ati uhoro ucio ni ugucuboro na ihenya na mwiri wa Victor nduguikara mochari ni ukuhurukio ona angikirehwo haha hurukio haha baba guka wao ahurukite hatingikorwo hena thina. 0704 422 no 0704 2260 28 0704 2260 28 wajira ni magana mana ma 50 ngiri magana mana ma 50 ni cikumuigana kuriha bill na kuriha budget ya mathiko na ni njui turabatarwo andu magana mana ma 50 mendete uini wa John aka ni kana karia karetagwo John haha turi niho mahindi ma John mahurukite na ni njui tutingiaga andu a wendi mwega mangi support family ino. Ni namba ni ndamuhe tu ndamuthaitha ni njui ni nguthi na mbere na kumu update ni njui ona twarikia tondu ucio ni uhoro wa makia oro nanie ni njui Ngai ni akuonania njira ni ndi sawa andu a Ngai ni ndi sawa Karangu take care wapi ni ndi wagathurira ni ndikire na kuri mundu tena uru nake karo ni asa ya ikomaka ni ndi sawa ndĩrona andũ maranjĩra njĩte Njogu ya Njoroge nĩ ngũmwĩta nĩ mũrata wakwa. In fact immediately after haha nĩ ngũmũhũrĩra I know kĩhonia nĩ gĩgwĩka atĩa nĩ gĩkuoneka no mbere ndaya ona kĩhonia kĩngĩoneka thaa ici tutarĩ na mbeca cia kũrĩha bill na tutarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra maũndũ macio mangĩ korwo twamba tuone ici 450 karo witũ tuone 450 tumenyage mbeca nĩ nyoneku tutigitie ha guthika mwana. I'm very sure ati hatikwaga oro na kungĩkĩaga gũkũ ri ithe gũtikĩrĩ kũndũ kũrĩa gũkĩrĩhagwo gwa thirikari na gagĩthikwo ya koguo ithuĩ twĩ haha arata akwa ngũmũthaitha tu twĩtĩkĩre kwamba kũnyitĩrĩra family ĩno kũnyitĩrĩra Jane mwĩhoko wake ũkomete haha o toguo aratwĩra ahote kuhurukia mwana wake. 0704 2260 28 0704 2260 28. Thengiũ mũno muthondeki Gideon nĩ ndona no watũma ciaku. Helen Mwangi Ngai akũrathime. Regina Kĩarie God bless you. Edward Ireri Ngai arokũrathima. Jane Joroge God bless you. Grace Jogu God bless you so much. Ici nĩ iria itagwetaga nĩ cigana tondũ njĩraga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ta ũyũ woneka mũndũ aheanaga kũringana na ngoro yake. Stanley Ng'ang'a Ngai akũrathime. Florence Degwa God bless you. Jacqueline Mwaneki God bless you. Moses Waithaka Ngai akũrathime. Karen Thu Ngai arokũrathime mũno. Gladys Duta Ngai akũrathime. Hana Waihenya Ngai akũrathime. Sam Lome wa Moyo God bless you. Aris Waitito God bless you. Joseph Barire God bless you. David Garuya Ngai akũrathime. Yvonne Mungai Ngai arokũrathime mũno. Florence Kimondo Ngai arokũrathima. Masemaina God bless you. Catherine Wanjiko Ngai arokũrathima mũno.
Ifanson Kife, God bless you. Watuma na Equity, Ngai arokurathima. Ruth Gitau, God bless you. Priscilla Jogu, God bless you. Penina Mudhoni, Winnie Wambugo, Elizabeth Wanjohi, Ibrahim Kariuki, God bless you. Esther Moturi, God bless you. John Wodhero, Ngai arokurathima muno. Lea Mwadi, Ngai arokurathima. 0704 22 60 28 0704 22 60 28. Okira mundu ena kio tumai tunyitirire Jane na Ngai witu ni akomurathima nejeteketie ati ngirici magana mana cirendekana ma 50 Ngai witu angetuhutiria andu tu magana mana ma 50 makuhe ngiri rucio ungigakorwo kinjira Karangu riu njagite o haguthika mwana na hau hakumuthika ngwenda gugu promise ati no tugoka live mwana agithikwo ondu gukire mundu uthikagwo riera-ini mwana no egugithikwo tondu wa tha cia Ngai. 0704 22 60 28. Ni njui ni gwaria na arata akwa aria hakuhi muno na family ino na aria mari hakuhi muno na John ndeto ici citigakire hau cikorwo cia sofu na ihenya na haria hena thina ni njui kihonia ni gikuoneka. Ndirona arata aku ni maragutumira na wendo muno. Ndirona mundu ratuma igana riake magana make meri ngiri yake mundu ratuma magana make matatu. Ngai witu ro murathima muno. 0704 22 60 28. Ari othe manenda nyimbo cia John Demethew gaka ni kana gake kana karia karamwitaga guka in fact marasheaga ritwa nake na niko kahurukite umuthi kuri miaka 3 kuri miaka 3 kuma hindi ria John ahurukire umuthi twi guku na ndeto cia kieha ati kana kau gagwitwo Victor ni kahurukite na ni njui ati Ngai witu ni agutuma andu magana mana ma 50 matuhe mbeca tuhurute kuhurukia kana gaka. Ni ndirona mani muratuma Ngai aro murathima. 0704 22 60 28. Okiria wina kio wetuma ndona Florence Thuno watuma Benson Mwangi Ngai akurathime. Hela ni buru auga ni nyuma na 70 Karangu na no cio ndatuma. Ono rendo maragutumira. Uyu ni wendo munene muno na riu utanarira ukamenyaga wendo wa arata na arata aku aria uinagira na arata baba wanyu aria ana manakenio ni nyimbo ciake u niguo mamwendete na tondu ngucanio cia maundu maya maguku thi citiagaga ari mwe nginya maundu tariu ugakoraga nginya andu aria metigirite maundu macio ta Karangu mwathani may God forbid matikanagiuke tuiguage riu ndeto ta icio ati cikaragio ni Karangu aria magakorwo kuo hindi iyo. It is quite unfortunate no ni njui ati Ngai ni akuonania njira na uhoro uyu wothe ni ugukorwo wina kihonia na ndimwire tondu ndirona andu marandika haha itakwirite nu tiga kwamba kuorota mundu tondu ramuona kana tiguo no tondu onake we mwene ni oi na no gukono cio murora utatiwe ni mundu ni orotaga mundu ageciriria no cio ngigiria itakwirite no abohorere ndugakorwo no uragweta mundu innocent otakaro etereire verdict ya andu aciani niguo no gutire mundu ngugweta haha ndietikiritio ni ugi munini uria Ngai ahete kugweta mundu haha no ni njui we mwene akorwo ni arerorera video ino ni uyu ugu arekire tiwega na tondu mundu ni collectaga na ihenya angi collect no tugikorwo na thina kana bedu kana we ukiri na thina ungi personal right. 0704 22 60 28 ndirona 0704 22 60 28 okire wina kio wene kio turamukira na Ngai witu ni akumurathima ndirona no muratuma turendwo ngiri magana mana ma 50 0704 22 60 28 mundu gwetwo mundu atuma na Equity Ngai akurathime mase Ngai arokurathima muno Mary Gasemi God bless you so much. Lecho kama Ngai arokurathima Margaret Karaja God bless you. Francis Wamaitha Ngai akurathime. Josephine Wangui God bless you. Penina Disho Ngai akurathime. Joan Karisa God bless you. Helen Mwangi Virginia Muhea Ann Mwaura Ngai arokurathima. Peter Kenya Jui God bless you. Priscilla Jama
Ngai arokurathima muno mundu atuma na Equity. God bless you. Mary Ng'endo, Ngai witu arokurathima muno. 0704 22 60 28. Thank you muno ndona na muthuri murata wakwa wi ha gwitwo Muigai wa Njoroge ni aranjirorera na Muigai immediately ndarikia haha ningugwita baba ningugwita tondu ni njui kaundu kau ni kaundu kanini muno we ni ugukaria na ni ugagucubika karo ndu yacio marera ta muthuri waku muno koguo ni njui ni megucubuka kaundu kau nie njikare o hau ngui undu ngui ni mbeca cingioneka maundu macio ni no nyende mbeca cingioneka umuthi rucio tugacemania nawe na ini aiganona aria njui marera ta Demethew muno tumere mbeca ni cio ici riu haguthika mwana ni hoekete atia hagite kana tiguo right koguo ni ngutigirira ni ndatwa metha na ni ngutigirira ni mwagia na mucemanio nao na ni njui maundu mothe ni megukiagira 0704 22 60 28 07 ndirona andu ni maratuma magana mao meri ma 50 igana rimwe magana matano Ngai witu aro murathima 0704 22 60 28 Jane Waithira Mwangi ucio iyo ni namba ya Jane uyu twi nake haha na niwe nyina wa Victor ni kana karia karatuitwo Demethew na niko gahurukite na karari na thina wa mwiri uria gaikarite naguo miaka mingi majira ni miaka igana kuma kare miaka kenda na ni njui maundu maya mothe ni megucoka na thutha na no ngoka life oro haha ndimwire ati maundu mothe ni magirire ona hau karo kugaga gutire hindi ya gwithamba iheho ni njui ona hau no he gucubwo ro na ihenya tondu twarikanire hindi ria thina woka tukaunyitirira na uhoro wothe ugagithira 0704 22 60 28 mutikamake ni uyu rendo barajuria niki aikaririe arorete othimu mutikamake uyu ndari na bara amere witagwo atia matie ugwitigira tawo tutawa mweje ngoretwo ndina Jane na my mom haha Caroline na ndamera nitwikite interview na Jane so muthie gwa channel ya ndutawa mweje ni mugukora link iyo hau nigetha muhote gufuata story ya Jane thini wa YouTube koguo nani ndi ha mitandao-ini ni ndirona ni murauria ni ngirire muno twi hamwe na inywe muno ndutawa mweje niguo witaga ndutawa mweje YouTube channel wow ini ona ni we kwaja ni wamera wega mundu ugwitwo Ciro wa Wangui mabe matige ciuria umuthi tube turute mbeca ngirici magana mana ma 50 ni nyingi muno ndamuthaitha tu andu a Ngai rekei tuhe Jane uhoti wa kuhurukia mwana wake na Ngai witu ni akumurathima 0704 22 60 28 ni ndamwihoya tumutume tondu ndirona fiu ni mwina wendo ndirona mundu ratuma magana make meri ni miaka 3 kuma hindi ria twahurukirie muthuri uyu ni wega moni hau wega magarurire coke Ngai aguteithia riu wikire flash kana tweterere hanini utukatuke 0704 22 6028 nitoi maundu maya mothe ni mekwagira na kihonia ndege gukioneka okiria mundu we nakio gutire kindu turarega umuthi turahurukia kana gakareta go Victor Mwangi na ni njui ni tondu watha cia Ngai ni tugukahurukia na gitio na maundu mothe ginya macio asanti ginya macio maramagitira hinya ni mekuonekera njira to ni njui kuri andu aingi mendete Demethew na mendete family yake na matingiremwo ni kuonania njira hindi iria kwaritu ni kuri athuri na athuri ni njui ni magithondekaga maundu 0704
0704 22 60 28. Yona ni muratuma muno mundu witagwo Simon kama Ngai akurathime. Richard Mwangi, God bless you. Beatrice Wandia, God bless you. Beth Karutha, Ngai akurathime. Agnes Duo, God bless you. Jacob Mwangi, Ngai arokurathima. Ana Modia, arafu na inyuiri muraigua turenda ngiri magana mana ma 50 arafu neta mwiranire umuthi gutire gukiria meri na kumaka ni nyingi tiguo ona ibuku rire guka hare ari ndu mura rikakirie nakio ni ndu ngwenda kwariria nigetha mundu ucio ungi nake ndagakiuge ati ni ngurutwo meri ndiona kurarutwo meri iyo ni riu makahota gukirutwo meri ni wega marore ti kumaira ndiramaira no kuhana mundu ungiruta ngiri akirutwo meri nuko gwe ti wega no ni ndigugicokeria Ngai ngatho ni uguo mureka. 0704 22 60 28 na ni tuthiete wega. 0704 22 60 28. Wow, ndrona mundu tagwo Joseph Mutisia Binda. Ngai arokurathima muno. Na reka inde mwire andu a Ngai nikio muraigua complain taici ni hindi twakinyia 40k. Aiya. Oguo na ithero. Riu tuna ngiri 40. Oguo twatigia ki 410. Odu turendo na ni cikuoneka. Odu turendo ngiri 450 turute kana kau thibitari na kuria mochari turihe kana kau gathie oke kahurukio. 0704 22 60 28. Ya turabatara wadu mendete family no mundu aheane okiria enakio ona kana ni igana riu uratuma Ngai arokurathima toguo mundu witagwo Miriam Mwangi weka orona ni ndameigua ana ugo gutuma ukinjoere jacket tondu ri ni ndameigua ke nguthaithe tu njoere na Ngai witu ni agukurathima. Mundu witagwo Jane hindi ria urona uri andu marakunyitirira ri ngoro yaku iraigua atia? Ambe ndacokia ngatho na ngacokwo ni hinya na ngona ni madire wiki na ngakena ngona ni kwina arata na ni kuri andu manginyitirira niguo koguo ndiracokia ngatho muno na Ngai witu aromurathima na na mbere na kumurathima. Ana wageithio ni muigai wa Njoroge anjira oro nake hamwe nawe. Thank you so much. Ana waigua andu ni makwendete na andu ni mendete family yanyu koguo we umenye we wa Ngai na gutiri undu gukirituha. 0704 22 60 28. Okiria we nakio wetuma tutigane twanyitirira turendwo ngiri 450 tuhote guthi kuhurukia kana gaka na ni njui mau ni heho kwagia na haria nyumba hatiri network ona kehenyu koguo reke tuikare oro haha. 0704 22 60 28. Okiria mundu we nakio gutire kindu turarega. Lahab Mwangi Ngai arokurathima muno. Mary Njoroge ni ndona ni mwacenjia ni kyo gutetaga ndona onde merire ni mucimari riu mauga magutuma meri riu ndona ni macenjia rwimbo riu ni ngiri ni tondu mundu wetagwo Mary Njoroge ni watuma. Ngai arokurathima. Beatrice Maina igana rimwe. John Jui igana rimwe. Ngai arokurathima muno. Helen Masaruni abotige kuhura twi live umenya mundu wothe ukuhura haha ndimugwetaga na ritwa sawa umera matikahure tondu ndahota kugweta kuria utauma gukigwetwo. Kennedy Mwangi Ngai arokurathima muno. Samuel Waithira Ngai arokurathima muno. Monica Gure God bless you. Beatrice Maina God bless you. Jane Murigo Ngai arokurathima muno. Beatrice Maina God bless you. Joan Jui Ngai arokurathima. Mary Njoroge Ngai arokurathima. Rehab Mwangi Ngai arokurathima muno. 0704 22 60 28. Yeah. 0704 22 60 28. Ini ari mataramenya niki tureka guku tukite ni tondu kana ka Jane etagwo Jane Demethew maritwa make ma uini
nĩ mũirĩtu wa mbere wa Demethew ũrĩa ũrucĩte kana gake ka 14 years na kana kau karathondekagĩrwo kũrĩa Dr. Prasa kũrĩa Kenyatta na bill na budget yothe ya mathiko ĩgoka 450 ũmũthĩ twĩ haha tũgĩetha mbeca icio twarĩkanĩra ona angĩkorwo kwĩna maũndũ maingĩ ma kũrĩa mwana egũthikwo twambe twethe mbeca cia bill tumenye nĩ twarĩkia na maũndũ ma thibitarĩ na maũndũ ma mochari tũke rĩu tũrania atĩrĩrĩ mwana harĩa gwĩka atĩa mwana biũ angĩaga ha gũthikwo niĩ ngacoka oro haha kĩrĩa gĩatũma heane kanya gaka gothe nĩ njũĩ ndangĩaga ũndũ andũ arĩa mangiuga nĩ athikwo hana me muoyo mũndũ ũrĩa ũngĩaugire mbere nĩ Demethew na ndarĩ ho ũguo arĩa mangiuga tondũ nĩ njũĩ meho nĩ njũĩ atĩ mũthenya ũrĩa mekwarĩrio nĩ njũĩ nĩ mekũheana direction njega na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra 0704 22 60 28 tũrethwo 450 o kĩrĩa mũndũ enakĩo ĩni thengiũ mũno wa Njirũ wa Ndoro nĩ wamera wega mũno no ũkorwo ndũrĩ na mbeca ũmũthĩ no ũtũtagĩre mũrata ũmwe atũhe 5,000 trist cikenine cinyihanyihie biru ĩno na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima 0704 22 60 28 Ngai witũ mũrathima Kavrin Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ ndona magana maku 5 Mary Danya Ngai arokũrathima mũndũ atũmana KCB God bless you Mary Jogona God bless you Samuel Mugai Ngai arokũrathima Nancy Kimani Ngai akũrathime Jane Murigo Ngai arokũrathima mũno Kennedy Mwangi God bless you Samuel Waithira Ngai arokũrathima 0704 22 60 28 0704 22 60 28 okire mwina kio Esther Maina Ngai arokũrathima mũno igana rĩaku nĩ rĩakinya na gĩkeno mũno Damaris Gĩceru magana maku merĩ nĩ mamũkĩrwo Mary Danya Ngai arokũrathima mũno ũndũ atũmana KCB magana merĩ God bless you Kavrin Thuku may God bless you so much 0704 22 60 28 jokere namba nĩ 0704 22 60 28 no tũrathiĩ na mbere harĩa andũ moka thutha ũyũ nĩ ngwenda rĩu ũmatarĩria haha tũikaraga tũkĩmataragĩria hanini nĩkĩ tũreka na nĩkĩ gĩtũmĩte tũke gũkũ na inyuĩ namba ya thimũ no ĩyo tarĩrio karũgano gaka briefly na Ngai nĩ ekũmũrathima twende nĩ kana gakwa nĩ njĩtagwo mere marĩtwa maku good marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Waithira Mwangi kana Jane Demethew rĩtwa rĩa wĩini-inĩ na twĩ haha nĩ ũndũ wa kuruzi nĩ ruruzĩte kana gakwa getagwo Victor Ng'ang'a karĩa gakoretwo ge karwaru since when he was 5 years old gakoretwo gakĩrigitwo na nginya ihinda rĩa kũhurũka no kũrigitwo kararigitagwo so twĩ haha tondũ nĩ karĩkĩtie gũpass na gagĩpasaga tugakorwo nginya ha kũkahurũkia ndirĩ na ha gũkahurũkia na nĩkĩo tũkire haha ũmũthĩ yes good ndũkamake maũndũ mothe nĩ mekwagĩra tondũ nĩ ma Ngai na njĩra Ngai no egũtema 0704 22 60 28 kĩrĩa kĩratũma njage kwarĩrĩria mũno ũhoro ũcio wa hau harĩa gekũhurũkio tondũ nĩ njũĩ kwĩna athuri aingĩ mũno arata baba wanyu mekuona nĩ arata akwa na nĩ njũĩ nĩ megũcobu ũndũ ũcio na ihenya tondũ acio nĩ arata magegania nĩ njũĩ nĩ mekũrũgama na family ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na ndeto yothe nĩ kũgĩa na njĩra 0704 22 60 28 uga nĩ 450 Ngai gatiga kũmaka Ngai ndangĩkũima mbeca icio ndangĩkũima tondũ nĩ mwĩhokeku mauga volume yake ĩthĩ matina mũigua Mauga matiramuigua thauti yake ĩrĩ thĩ mũno Wana maranjĩra Karangu take care nĩ Murang'a nĩ njũĩ gwitũ nĩ Murang'a by the way na nĩ kamũgũnda gaitũ kwanjara kaigana rũhĩ thani tũkanareke ngatwarwo na kũu ndahugu rĩu
0704 22 60 28. Uguo na muraigua. Uguo na muraigua na mundu umwe urauga ndaraigua. Wow. Asante sana. 0704 22 60 28. Tunaitwo 450 na nĩ njũĩ no cioneke tondũ ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo atũma Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ person no ũngĩenda kũria Jane namba yake githĩ toyo ndekĩra hau. Ĩni. Ũkoraga hena mũndũ ũragĩkwendera oro haha. Ndũkĩambe ũreke akĩambe hone ngoro thaa ici. Akĩmwenda na nĩ ũigua aracakaya thaa ici ndũambe ũreke ambeke atĩa. Thaa ici ahota gũkwenda na feeling iria cia macakaya acoka hona ngoro yakũria. We wagĩrire kĩ harĩ niĩ. 0704 22 60 28. Okira mundu ena kĩo gũtirĩ kĩndũ tũregete na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Na ndĩrona andũ nĩ kwenda wĩrorere na nĩ wona andũ githĩ rona nĩ marakũnyitĩrĩra. Andũ nĩ makũnyitĩrĩire thaa ici werekeire 60,000 tondũ ũyũ wa UES wĩtagwo Joseph Maina nĩ agũtũmĩra 1,000. Joyce wa Bad rauga ni mũndũ Ngai arathimĩte na 1,000 tu akũhe andũ 400 tu makũhe 1,000 thĩna ũcio wothe ũragũthĩnia na wathira. Ũmenye mũndũ mũirũ angĩcoka acemanie na thĩna airaga 40. Rĩu ũngĩgeria kwĩrora harĩa tigane ĩno ĩrakũmũrĩka ĩno mwana witũ wĩ mũirũ. No nĩ njũĩ atĩ maũndũ mothe nĩ megũgĩthira na nĩ megũgĩcoka thutha. 0704 22 60 28. Jane Waithira wa Mwangi. Itaga John Demethew. Wow. (0704) Thank you muno Esther Degwa. God bless you so much. Joseph Maina ndathoma ngiri yaku. Joyce wa Ba ndathoma ngiri yaku. Mary wa Shera Karangu ni ndiuma na nyingĩ nyuma na 50 na ndaheana Ngai akũrathime. Pelis Kahianyu, God bless you. Ciringi 100. Joyce Kareli, God bless you. Mother Bru Purity wa Kagagi, God bless you. Paul wa Johi, Ngai akũrathime. Grace Nyambura, Ngai akũrathime. Joseph Wainaina, Ngai witũ arokũrathima muno muno muno. Janet Mwethimbu, God bless you so much. 0704 22 60 28. 0704 22 60 28. Stella Nyambura, Ngai akũrathime. Margaret Wangui, Ngai arokũrathima. Ngi nĩ mũcumarĩ waku. Janet nĩ ndathoma yaku. 0704 22 60 28. Okira mundu ena kĩo gũtirĩ kĩndũ tũrarega. Namba ya M-Pesa nĩyo na mũndũ gwĩtwo Jane Waithira. Ũyũ watũinĩire atĩ mũthuri emwe alivata athimũraga ciana ikaigua kĩ tunyerere. Nĩgua ndathikagĩrĩria nyĩmbo cia nyina ndĩ mũhono. Thikagĩrĩria nyĩmbo cia mũthuri ũyũ hurũkĩte haha na ndio mũhono kũra ũguo. Thengiũ mũno Josephine wa Mjengo hardware, Ngai akũrathime. Tũmĩra karo kĩndũ Magi Kahithe, Ngai akũrathime. Ona wewe Ruth Nyambura, God bless you. Dennis Itumbe tuku support kasichana ketu eni onake nĩyo ke
ndona andu maramwita hau Mase wa Mbui Ngai arokũrathima mũno 0704226028 gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Gathirũ-inĩ Gatanga mũciĩ kwa John Demethew. 0704 22 60 28. Thank you muno Josephine, nĩ ndona no watũma 500. Ngai arokũrathima mũno mũno. Sikuka di Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Na ndona no watũma Winnie Maina, God bless you. Kana kau nĩ karĩkĩtie kũhurũka, karetagwo Victor, na nĩko gaka tũrabanga ũrĩa gekũhurũkio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũheana. Margaret Uno, God bless you so much. Ciringi 1,000 yaku nĩ yakinya. Stella Nyambura, Ngai arokũrathima mũno. Okire mũndũ ena kĩo gũtirĩ kĩndũ tũrarega. Thank you mũno Senator IG. Senator IG githĩ ndũkĩmũĩ? Ĩni na njĩra ũcio onake nĩ egũkũnyitĩrĩra mũno. Acio nĩ athuri arĩa marĩ arata baba wanyu mũno. Senator IG, Mũigai wa Njoroge, na nĩ atũma 5,000. Senator IG na acio nĩ njũĩ, kana kau tũgũkahurũkio mũciĩ ũyũ. Ndũkamake. Ĩni, na Ngai ateithia na tũgakorwo twĩ live tũgĩkahurũkia o gũkũ, tondũ Ngai witũ nĩ akĩrĩtha, koguo ndũkamake. Thank you muno Thomas Jerry, Ngai witũ arokũrathima mũno mũno. Ndona no watũma tugire ũmũthĩ. Aragoka kuri nĩonekana. Nĩoneka? Oka. Kwero wote hapa? Naam. Wow. I'm good. Karathi ha. Na gori go bro wothe wĩine-inĩ. Kama kaga. Yes. Ni sawa. Yes. Yes. You're good. You're good. Edera. Tage gũkorwo gũna. Ni wakori. Vai makire. Relax. Relax hanini uigue. Baba nyu arenda. Relax. Relax, tuthikiririe. Tuere baba rĩu. Uko yangu. Edera. Ni wakori wai makire. Ule okete ndakũyũkirie. Up to date ndakũrekia. Nai. Kuratire. Up to now. He kĩndũ njũĩ ũmũthĩ. Toĩ. Tarĩu nĩwona niĩ. Niĩ ũguo njĩta wa Kĩrĩirũ. Njĩta wa baba Kĩrĩirũ na nĩ ngoragwo ndikona thĩna na tondũ na kĩ. Tondũ rĩtwa rĩu ti rĩakwa. No nĩ njĩtagwo baba Kĩrĩirũ. Ona ciana nĩguo cinjĩtaga. Ngakwĩra atĩrĩrĩ. Right now. Decision ya ira rĩ. Nĩ iramekirwo. Rĩu tiana. Twacira kwa twacire tũrakinya harĩa tũrakinya. Mbarakoria mũno. No up to now. Ndetwo nĩ wa mama. Ladies. Ladies. Nĩgeta. Achira atĩrĩrĩ. Akĩrĩirwo itu. Uka. Doka. Sinakuja. I'm here. Nago jati. Angata atro kaburi. Uko toliri. Punene.
thoguo ri he kindu andigire tuteranite na rutire mbia ciake ngiciona na maitho uguo ni wakire rwitu ukurukia na hau leave on everything ndä må gå nda wa thoguo wa nuthu ĩka wa thoguo ti wa må ndå å ngä wa thoguo na tondå we niä ndawakire å kä ngora niä tiga nä andå angä rimenya å rä a maragia niä nä wangorire tena mami kä njä ra tå gä kinya harä a twakinyire kuma hau rä tå gä thiä gä gå twara nginya gwä thoguo nä ndagå twarire Suari, nda mutwarire. Gutiari thimo, gutiari ki. I do. Twari rosayo twari ri. Tacuke tukihurwo handu hetagwo Wesabu. Tugithii nawe. Nuririkana? Twathi nawe twakorire wa Kamau. Maitugo munini. Kumaure. Irondika inuke. Regate atu bukura thukuru haria Kasarani haria Konithe. Ndithi gwatakire. Tukaenda. Sitifanya hivyo. Nigi no. Kuma waithira ari tukirana naye. Ngo githoma ni na nigi no. Niguo ndekire ka waithira kana tiguo. Niguo wekire. Kuma waithira ari uka ni wagorira. Ogicu kuma maica. Turatirikana naye. Oginya. Ni waithira watumwo ni mburugo kuri. Wakorire u. We Ndakona isabu cia guo. Ndakonire. Waithira sabu cia cio cia ciurite mucuku to. Arikona problem. Waithira tuhitanagia. Tiate nduwe mundu. Up to now ri. Ni waithira thiri nawe kuria kurahanire. Mbere turosa kutwasa munino o ng'ang'o ucio utari ho ndio gitakwa nyuma mai ndire to ng'ang'a cia jumia aje oka ndire kidogo nilikuwa fatigo nitambere thito gitwara mwana thibitari simulifanya hivyo mulika mugithurana we ona kodwa githurani kana ki kulikana pesa riu reke iguire ni now ya uguka hau niho riu kereka ndarugama weta baba wao riu ni ndika thoguo good ni ndikindu gia thoguo ni ndenda kwira na rutha ru ndaheo ni nyina wa Tairisi uyu nyoka uyu no wakuhe rutha ajira eni twendaga tugatiga maundu mothe ni magira nyina wa Tairisi he kindu magorita kwa ni nduguo David tuoruketa na dak wajira atiri kana ni torania nawe ni bagiriru mwana ni muwe mwajon uduria ugituma ukorwa ati mwana uyu nwa murigire tire kana wamumena weri ukori uriko na kuria wega nguria kinyina Tairisi nona kaburi tukwa ati mwana ya kufuata kana na akorwo wewe no mwana uyu ri no arehirwo muthuri ku naguo aikwira atiri mwana uyu ri no wako no kimuyukia o toria we ui ndirenda atiriri baba hanini tu please kwa heshima tu to ni tukwaria biu twehera kamera-ini ri ndwenda unjire atiriri ha guthika mwana uyu ni honeka o uguo tu wanjira ri ona maya mangi tukumaria riu tuhoretie iria tucire riu na inyui riu twarikia ni honeku kuringana na uria twanya na Tairisi ri na Tairisi ni uria ni ndimuwe na uria ni ngenda kuga muri mwana mucio uyu ri uyu hurukita ri uyu Demethew hurukita ri right muthenya uria akuire ri aimite kwao kwa nyina wa Tairisi
koguo ni mutumia uria nie tungiaria nake tha Aya, riu macio mangĩ nĩtũkwaria rĩu nawe. githikiriria Baba, ĩgĩreke kenani, ithuĩ tũrĩ na kaburi ne koneku Gaburi nĩ koneku. Ĩ. Nĩ wamũhe kaburi ga gũthika mwana. Kaburi keho. tini ndamuhe Good. kaburi tini ndamuhe Akuheo no. kaburi da ni gaithe Oh. ni gaithe nyata ici No aigua kaburi kababa keho. kababa Keho. Koguo nĩ akuona handũ ha gũthika mwana. Geithia thoguo. Mũcokerie ngatho tondũ ha gũthika mwana nĩ honeka. ndubati kumia mwana ja uku Thengio. wathika baba watho Kwa baba wao. waithe wanyu I'm very sorry. Ndingĩhota kũrenga. Acio maranjĩra Karangu nĩ ũngĩamba kũmahani aca. Tondũ kĩrĩa kiuma thĩna nĩ harĩa mwana agwĩka atĩa egũthikwo. Na ithe rĩu hationeka. Na honekete rĩ na family in agreement atĩ haha harĩ ha baba wa Jane na haha nĩho kana gake gekũhurũkio. Ũhoro ũcio tũkĩrĩ naguo thĩna ũngĩ rĩu kĩrĩa ithuĩ tũrabatara thaa ici andũ a Ngai. Na ndĩmwĩraga gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mathĩna maguo na mũngĩũka gwitũ. Na nĩ gwakũ rino. Ona gwitũ kũrĩa mathĩna magĩkoragwo kĩ? O kuo. Koguo tũtirĩ twamena mĩciĩ tondũ wa mathĩna. Tondũ ona twakua tukainũkio mĩciĩ. Ithuĩ Demethew ndainũkire mũciĩ. Ona ithuĩ kiugo Ngai kiugaga andũ makĩinũka kwao na ũrĩa ũngĩ akĩinũka kĩ? Kwao. Koguo o mũndũ kana nĩ tũgwaka manyũmba manene kana nĩ tũgũgĩthiĩ na makari mahana atĩa kana tũgwĩka atĩa mũndũ akainũka mũciĩ na akainũka kwao. Na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ rĩu kana kau gagwĩtwo Victor rĩu ndũkũrĩra hĩndĩ ĩngĩ tondũ kana kau nĩ koneka hagũthikwo na nĩ ngoka na ngakorwo ndĩ live o haha gagĩthikwo na nĩ ihoya rĩakwa riuma atĩrĩrĩ gathikwo o mũciĩ ũrĩkũ o ũyũ handũ ha tũgĩkarute na gũkũ barabara ithuĩ tũgethere ng'ata kwĩna mũgũnda na Ngai akũrathime. Ngai akũrathime mũno mũno ona thengio mũno thengio ini thengio nĩ twakena mũno. May God bless you. Thengio mũno na nĩ tondũ wa ũguo mwaria ithuĩ na andũ akena ini rĩu baba ugĩte rĩ ithuĩ rĩu no mbeca tũgũgwetha rĩu twatigio mbeca cia mathiko na cia kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ ha gũthikwo rĩu mwana nĩ honeka. Ngai witũ arogocwo mũno. Rĩu kĩrĩa niĩ na inyuĩ ndĩrenda arata akwa itanarĩkia tondũ ndigota ndikĩhota gũikara gũkũ mũno na nĩ gũgĩtukire njĩtĩkĩriai tu ndĩmũthaithe angĩkorwo nĩ uma na wendo tu wa gũ support family ĩno ma support rĩu ndagĩka ici ũndũ twĩnja na haha hatirĩ na thitima na thimũ nĩ oithire mwaki na harĩa rũgongo hena thĩna wa network. Koguo ndamũthaitha tu angĩkorwo ndamũhota kũmwenderia ngoro yakwa rĩu nĩ tũnyitĩrĩrei Jane nĩgetha tũtikanacokera ife hĩndĩ ĩngĩ tũkiuga tũtirĩ na mbeca cia thibitarĩ na tũkiuga tũtirĩ na mbeca cia mochari na budget ya gũkĩhurũkia mwana ũcio. Kana ndĩrauga ũru baba? Good. 0704 22 60 28. Nyambe njokerie Ngai ngatho mũno tondũ hakũhurũkia mwana rĩu nĩ honeku rĩu kĩrĩa rĩu tũrabatara no mbeca cia thibitarĩ na mbeca cia gũkĩrĩha mochari na budget ya mathiko. O kĩrĩa mũndũ ena kĩo ũyũ nĩ mwana witũ eni 0704 22 60 20. Tũrabatara ngiri 400 nĩ njũĩ nĩ nyingĩ no nĩ njũĩ nĩ nini mũno andũ mangĩtũma na wendo. Haha nĩ ndĩrona Ngai nĩ ateithĩtie atĩ family ĩno nĩ ũmũthĩ nĩ rĩrorwo nĩ andũ 3,100 acio mangĩtũmwo na mũngĩtũmwo nĩ ũkũ nĩ 200 kana nĩ 300 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo ma nĩ tũkũhurũkia kana kau na gĩtĩo na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. 0704 22 60 28. Ndirona Daniel Joroge nĩ watũma Josephine Ngai arokũrathima Purity Ireri Ngai arokũrathima mũno o kĩrĩa mũndũ ena kĩo kũrĩ 0704 22 60 28. Ya we watũma ngiri ĩmwe na KCB nĩ ciakinya Ngai akũrathime. Phyllis Macharia Ngai arokũrathima mũno. Ona nĩ mũnjĩtĩkĩria tu ngĩinũke gwĩte na tene na nĩ ngũkena mũno
0704 22 60 28. Ndona mundu wa John Demethew murata wakwa muno na ndingiriganirwo ini turenda riu arata tacio mundu wothe uiguaga rwimbo rwa Demethew akaigua ati korwe muoyo no ndimuhe kina muiritu wake haha mumiririe ihinda riri aracakaya na tutiri twoka life kuhoya cia irio undu Ngai ni aheanaga na riu thina ni thina wa murimu na ni ukire. Thank you muno Daniel Ruru wa Wanjuki, Ngai arokurathima na watu magiri 5 na 700 Ngai arokurathima muno. Sofia Gitau, Ngai akurathime. Rufus Bogoro, Ngai arokurathima muno. Monica Murigi, God bless you so much. Okiria mundu we nakio gutire kindu ithu turegete. Naomi Masho, Ngai arokurathima muno muno. Richard Fudi, Ngai akurathime. Lydia Wanjiku, Ngai arokurathima. Eni Rea Mathenge, God bless you. Rosemary Jehia, Ngai akurathime. Mary Kiragori 300 Ngai arokurathima. Faith Wambui shiringi 100 Ngai witu arokurathima muno. 0704 22 60 28. Kana kaleta go Victor Mwangi karatwitwo ritwa rimwe na Demethew. Kana ka miaka 14 aria karahurukiire kuria Kenyatta. Ndiko turageria uria tugutigirira ati ni twagathikana gitio hau hamwe na thina ha kaburi toria mukuiguite mwari wa ithe witu gwitwo Jane agitariria riu hau ni harika orocio wothe ni wathira na Ngai witu aromurathima muno gumuthaitha tu na gitio tondu ndui uria kurathiite ndukorote mundu ono umwe utari haha no gukimuthaitha etiguo ya gutire muci utari thina ona rora kwanyu we hau ukinegenire urora kwanyu wone muhitanagiria kaundu kanini aria matahitanagia ni mugunda mahitanagia ni irio. That's life. Kana tiguo kuwi family rwagira ng'ombe gacoke gakue kama tigo othe 0704 22 60 28. Ni ndamuthaitha tu tondu arata family no othe ni arata akwa utikage mundu kuorotwo haha kana kio njugire ona korwo ni ngui ndeto cio citingĩokire ha no nĩ njega tondũ nĩ cioka na kĩhonia nĩ kĩoneka. Ngai arokũrathima. Nĩ wega kwaria. Nĩ tiwega kwaria. Kwaria githĩ ti kwendana na mũndũ aria githĩ ngoro ndĩhonaga. Ndĩhonaga biũ. Ewa. 0704 22 60 28. Ngai aromũrathima mũno. Evans wa Moyo, Ngai akũrathime. Jane Gitau, Ngai arokũrathima muno. Okiria mundu ena kio gutire kindu turarega. Ya, na ni wega mumenye ati Jane ti ndota ya Karo na ti ndota ya Serafina. Tuona turia twitu Ngai atuheagirwo na kuu agituhe. Ona ni no ndigakona ndikarehaga haha. Na ni njugaga ona ni njugaga ona ni kuruka John riu ri rugano rwakwa na rwa John no ruhanane tondu nani gakwa aga ni kuruka John ana ri gakwa ndikarehaga ho gatiga gwitwo ane ndimeraga gaka kairetu ni gakwa riu ekaga Edo ni ukoraga ando hono kuba akiuga niki mwana githĩ thikirathimo mwana nĩ Ngai ũkĩheanaga aguo 0704 22 40 60 28. Sorry eni we Isha mama tindaga pressure. James Gadoge tuko Ngai arokũrathima 3,500 nĩ ciaingĩra. Margaret Muthoi Ngai akũrathime. Mundu atuma na IM Bank Ngai akũrathime 300. Isaya Ngigi Ngai arokũrathima muno. Edith Jedu Ngai arokũrathima. Esther Mwangi, may God bless you so much. 0704 22 60 28. Nina nĩ ngwĩra athuri arĩa maciarire kana ta Jane na gũkũnja. Ũyũ nĩ wega tũranage mahĩndĩ rĩrĩa rĩu tũrarĩria andũ ta ingĩ ũũ kameraga onakorwo wĩ mũhonoku we umbũra tu nĩ ndĩ ngumbũra Akaona kiremba ta Karangu ndugeti. onakorwo wĩ mũkũrinũ tiga kũmaka ũrĩa andũ mekuga niĩ nĩ ndĩkananja tondũ rĩrĩ
Andũ matigaga itherũ. Matigaga itherũ. Kana tiguo? Ende mwĩre. Nketumbũrage. Gũtigaga mbara. Mbara ti cia bata. Wĩyaragie ta mũthuri. Taria ĩni. Tondũ rĩu we mũthuri wa kĩama. Ũguo ndirahetia kwaria. Rĩu rĩ, koguo rĩ, wĩyaragie biũ. Kaga atĩrĩrĩ, haha ndatiga njĩni. Ndatiga na ndatiga. Tiga igũtinda mũthuri. Sawa baba, sawa. Kwa heshima yangu mimi naye. Sawa. Aya, 07. Vai. Gutura ndigekagira hau mukanuma na andu magone atano aria maciarite na kuhunja na matiikiraga Na matinoraga. No akwaragia. matinoraga Ongea mzuri. bani thombithagia ukoraga mundu anumire na ndimui personally ndimui teka da anumaga no ngimiona na hindio o thie ground ukore tunana Ground niko kwara, ndio ground ni haragia. Ground ni haragia. Ground. Ndio sasa ndio turacagura na kali. Akiri ground yarari. Niguo ground Aithe ground ni. Maroragia atiri ground yana ate. niguo baba Kai kene kai uracagura ni dai. niguo baba niguo tumutwe mbeca Ni uracagura. Aya 0704 22 60 28 Karangu ni ule kanaja ai ana kai naka kararagaja Kenya No ko ni uri mere. demo Kararagaja. utire kararagaja Gatiraragaja. gatiraragaja ngora gatia cia iroja 07 Ewa gatuika basi da wakurwagirira twana tu ene wokaragia Ewa tarau kai tu kau ga cucu gauka gahoya kirira kuri bururi mahana atia hindi 07 ndiendaga pressure we ndamenyire gukua tuhu ndimutiga guku Makorage na pressure macoke magucaga. eni na wajoke muke mathiko-ini uge janeo etuaga hinga ngiraririe maundu angimuona akua ni pressure reke injaragie Na nĩ ngũri no. jana ritwa riu ndiriguaga ngaigua gukua 0704 22 60 28 tuthiete wega turethwo 400 ma 50 nä njå ä maå ndå mothe nä megå thira na nä mekwagira na Ngai nä ekå må rathima ĩni ĩkai thimå ä no ä hangire tondå nä kä itarona uma na power bank brother 0704 22 60 28 okire mundu ena kio mire wahome Ngai akurathime Ruth Jenga Ngai arokurathima muno Irene Wairimu God bless you ciringi 3,000 ciaku ni cia kinya Hana Kanywa 500 Patrick Karani 200 Equity ciringi 100 Francis Kiari Ngai itu arokurathima muno 0704 22 60 28 07 ya mutiendaga kuonio ndire gietikira ona inyi 0704 22 60 28 Ex wakwa no waigua muhugo uyu rumana tu we ndo no kwa macemania andu eri ha marerorera uyu
Uyu ni madamu no nake ni mwanake. Riu ni arona ni arerorera ndu ni mwaine no aria mataragia. Riu amenya akwiriria ndona andika ex wakwa no aigua muhugui uyu. Muruma ndeguka 07 yeah nini na twarikanira mundu akagwete mundu haha to no kono uri uragweta tiwe ndo no wa mwaga ono mundu urigwa mundu uragweta mutumia uria muratwa kwa gwitwo Sarafina na uri na ni ngoro na ni ndimwendete muno na tiwe wega mumenye tiwe aya riu acio ni ukumera yeah ida muthaitha tikagwete mutumia ucio tondu ndari haha na tiwe orona hanini kana tiguo nyangari we uguo tiwe ona hanini ndukamugwete hindi ingi ungimugweta riu ugukorwo ukimuhitiria no ugukorwo ugithukia ona urata witu nake uragweta mundu uria utari we ona uria uma we ona ti Sarafina ya ti wega tiga kugweta mundu ndaguthaitha 0704 22 60 28 eni hayai ni hindi mutumite 90,000 ni wega ndimerage hindi matumite 90 Ngai atangigiteithia ona tugikinyie meri umuthi ugo tugikinyie meri icio igiri tumenye ruciu uria hau hangi iria cigugethwo ituguo mutikareke thimu ino ihore tutarikitie madamu thaitha abeiru mutume mbeca riu ndamuthaitha abeitu madamu thaitha twambe tutume mbeca thaici twina ngiri 90 0704 22 60 28 riu ndagucoka haha hindi ingi riu akorwo gutuma ni tondu wa kuheo ndeto ingi ndingiuka kwandika mucii wene haha onani na ino ndi uigiririki kana tiguo yeah icio tuhe ni njigani to ni atwira ha guthika mwana ni hekate oneka otika mundu ake gwituma akorwo gwituma heo ndeto ingi ningi ni ati ungirenda kuigua ona nyiri mwene mwere mukinyagira muno ya hale maroria hale moka thaa ici marauga Karangu tu update uria kurathi na Jane niwe ngwenda uma update yes maigue niki amari twajitagwo Jane Waithira wa Mwangi kana Jane Demethew twi haha thutha ukorwo ni luzete twi haha thutha ukorwo ni luzete kana gakwa karia getagwo Victor Ng'ang'a karia karakoretwo gekarwo kwa ihinda na karakoretwo gagithondekwo riu twi haha ni undu wa gukorwo tukirikia mbere ya thibitari o hamwe na mibango ya kuhariria mathiko ya kana kau ni kahurukite na niko kau turethera mbeca geta tutigirire ntwaiga thika Joyce Wamba kwi kuria Canada ni watuhe ngiri imwe Ngai akurathime Frida Karemi God bless you Peter Jage Kefara Ngai arokurathima 400 Ruth wa Magata 400 Jacinta Mubi 200 Joyce Wamba ni ndathoma ciaku ngiri imwe Frida Karemi no atuma 500 Rosemary Shege 200 Emily Wanjiku 100 Edwin Ngai arokurathima muno nawe no atuma 0704 22 60 28 Beg you muno Rida Muthoni no atuma 100 Dennis Wanjiku 100 yeah umere ni makuigua riu mwena uyu story nacio mona ni cigicakicire Thanks for the update. Some of us we were not up to speed. Okay.
Reke nyambura kaire tukawa bro wa Joria riu. Tutikaria. Yeah, 0704 22 60 28. Aro no oka. Maundu na une magerire riu. Ono ria Ngai emwega. Ono ria kurira githiro na une atigire. Mareto eto wa Wakirairo gaitu. Akirairo gaitu. Ndemendete mucenei. Wakirairo ni acoke. Na ni ai. Agicoka ri. Good. 0704 22 60 28. Ngai aro murathimo muno. Undu turekeire ngirici igana na ngiri igana reke ngikwire. Andu mathakaga na mbeca. Ni pesa. Ngiri igana. Na nitakirega kunyita cinyitani. Nditu kuona andu ni maraika wega. Ya, koguo. Twarekanira ithuiri. Timu ino ya Wonderful. Ngai agiteithia tugwethere meri. Na warataku na ini aria mukiinaga nyimbo imwe ici cia muthungutho nao na ini othe na arata nao magwethere meri ithe mwana ndagithikwo ni atako no mukingũithie waguthika mwana wonekete githi ti horo mwega ri twacemanirie nake mathiko-ini na ndaramenyaga tigana nake uyu acemania na baby daddy wake akana ni kamĩaka 11 macemania mathiko-ini ararorago Karigwa muonete. Ati nginya mwana ari tana mume. Tana mumenya. Ona riu bururi ni wagithukirio uyu. Ya, hera na beyo yaku hindi ingi. 0704 22 60 28. Ya, 0704 22 60 28. Okiria mundu enakio gutire kindu ithu turarega. Ane tuthiete wega Ngai witu aro murathimo muno. Karoiro anyire. Ogwetekia. Ndomae namba yaku hindi ingi 0704 22 60 28. Okay. Good. Esther Kiarie, Ngai arokurathima. Ann Mwangi, God bless you. Virginia Buru, Ngai akurathime. Aris Muritu, Ngai arokurathima 500. Ni ndiramu understand uria kuhana. Tuna mbeca muno. Andu matina mbeca. No riu no nginya giki ni kiriko ni kimera kiuru muno gwaja kimera giki tumite turaumire gia siasa. No ni turetikia Ngai ati Ngai ndage kuigirira murigo wa 400 ayo kuhutiria andu 400 makunyitirire kana tiguo uguo tiga kumaka maundu mothe mena Ngai na mothe no meguthira na maundu mothe ni mekugacira 0704 22 60 28. Aris Muritu ni ndakorwo ndathoma 500. Esther Kiarie 200. Ann Mwangi 300. Virginia Buru 100. John Kamau 200. Mase Karifa 100. Ngai witu aro murathima muno. Buru kwa hofa ni wendete muno. Ukirudia atiriri. Hihi we ni uri wayuria waimire nako. Hihi ni uririkanaga wari itumbi. Asa ndu amenya ndungeiguo ta mogokeri hanini aine. Agari mwe kahutagia kifungo kia baba okire ndende muno. Ani nigetha nani ngwire ndu riko ndainaga. Ani here baba we bro baba nyu ndendete muno. Ndirenda mukuhakuhiriria o we mwene ine. Ine. Ni gucoka cokie ndukamake.
Thank you muno Royce Nyokabi. Ndona no watuma 2,300. Rushe shege. Rauga rushe. Asa nejo ene rushe. Shege, Ngai akurathime. Caroline, Ngai witu aroge kurathima. Shege ya kuhingia. Ni shege. Atumajira na ido. 1425. Okay. 1425. Aya, utia ruburu ya baba nyuendete muno. Hihi we ni uri weyuria waimire nako, hihi ni uririkanaga wari itumbi, ugikurira nda ya nyũkwa ũgĩciarwo, Demethew ndĩciragia ũguo ngagoca Ngai, Ngai wakwa ndakũhoya ũthererie nduma, Ngai ũnjohore mĩnyororo ya ngoma, ciĩko ciakwa igocithagia riri waku ciugo ciakwa itume ndũrĩrĩ ciothe ikũmenye. Wow. Oigua mũrũri no ta baba wao. Ni hero rubona ni riu ndendete muno. Amwire tu ciendaga gũkũngũithia. Ngereire. Nĩgũtũmwo. Endaga gũkũngũithia tondũ wa rĩrĩ. Kuta wega ina. Endaga gũkũngũithia tondũ rĩrĩa amenyire ndĩmwendete rĩ, anjĩraga ndĩmũine rwĩmbo rũgaga atĩrĩrĩ. Korwo wendo nĩ kĩgacũa. Nĩũrũĩ. Tahutia kĩbungo gĩkĩ. We nĩwe wainaga. Ndĩrũina. Nĩkĩo ũratũhĩngĩca. Rĩu ici wenda kũnina. Ici ũngĩenda kũnina rĩu. Nina matawa mothe marũgamĩte haha. Ngũthira. Ambagĩrĩria Sarafina. Rauga ndiũĩ. Ĩni. Korwo wendo nĩ kĩgacũa niĩ ndakũhe, ũmenye harĩa ngũigĩte ngoro thĩinĩ, na kahinda tu ndĩ harĩa ngũranĩria atĩ nowe tu nyendete Sarafina mũi. Rĩu ũcio anjĩraga atĩrĩ. Anjĩraga no nginya nyine ũguo. Atĩ nĩgetha agĩe na ũma. Hatirĩ ũngĩ. Na wangore ũcio ndiamũhikuire. Ahikire kwanja mbere yakwa. Kũmũinĩra, kũmũentice. Okorwo nĩ njĩra ĩrĩa wainaga nayo. Ndina kũhinga kĩini-inĩ atĩ ũngĩ rĩu rĩ. Acha kũmũinĩra ndamũinagĩra wega mũno. Gũtige na ndeto icio. Rĩu tondũ ũgacikora na gũkũ. Ngeribotera. Mohoro marĩa mareyumĩria. Mohoro ma hinahi. Karangu kũina mũthũngũtho. Rĩu rĩ, Ngai aromũrathima. Nĩtũthiĩte wega? Okay. Nyenda kuona tũkinyĩtie kĩ? Ngai aromũrathima mũno. Na ndona Susan W Muthoni. Kũrĩa UES nĩ agũtũmĩra 5,300. Nĩ ndĩrenda tũhingie 200,000. Tũngĩona 200,000 na warata aku makũhe merĩ. Ndĩmona ndathikĩka. Na rĩu rĩ, twĩna 104. Ũguo twatigia 90 96. Ithuĩ tuge ithuĩ nĩ twarũgama nawe. Tona ndigũkĩoĩ biru nĩ nene ũguo. Tuge nĩ twarũgama nawe na 200,000. Na wacio angĩ nao moke. Ana ũkĩndĩroria arata aku mũracemanagia ha? Metro. Ona acio marĩ Metro magĩthiĩ na mbere na gũgũ-support. Na ithuĩ twĩ haha tuone 200,000. Tũngĩona merĩ nao acio angĩ mone merĩ. Githĩ mwana ndathikĩka? Right. Koguo tũkorwo wendo nĩ kĩgacũa. Endaga ndĩmũhe gĩ kĩgacũa. Nake akĩgacũrwo. Ngware rĩ. Cemanagio bara. Haro. Aca ndanaherithio. No ti ũhoro. Rĩu rĩ 0704 22 60 28. Abani njaragia. Ora ndo gũkũ ĩ. Mana tũcitũrĩ tũingĩ. Na makiraga ki. Metuĩte atĩ ngĩaria ndigacambe. Unaona Demethew nĩ arĩtie tani mbere. Maũndũ
Nĩ njĩraga karĩithi witũ kaina kana kau nĩ gakwa karogei. 07 tamĩcokere namba yaku. 0704 22 60 28. Wow. Ngenda nyone tukinyĩtie mwaki gĩwango kĩrĩkũ ndĩgakorwo atĩrĩrĩ. 25. Ngadi na power bank. Kai. Dinoka na power bank. Rĩu gũtirĩ story ingĩ rĩu. Tamba tũtige na story. Tondũ tigiti 25% na nĩ njũĩ ti ndagĩka nyingĩ. Nĩgetha hore. Angĩkorwo heuna nĩ ũkwendaga gũ support Jane. Rĩu mũ support na kĩrĩa wĩna kĩo. Rĩu tũgethie kũrĩkĩrĩria rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu. Harĩa kũhorera rĩ. Nĩ njũĩ harĩa andũ megũthiĩ na mbere na gũtũmĩra. Ningĩ harĩa andũ maugaga marĩtũ matwarĩkie nĩgetha matikahĩtũkĩrĩrwo nĩ mũcene o wothe. Na mahe namba yaku hĩndĩ ĩngĩ. 0704 22 60 28. Wow, rĩu haha nĩ harĩa hakũrĩkĩrĩria. Tondũ ndiĩnjũĩ thimũ ĩyo ĩgĩthiĩ kinya 15 no nginya ĩrĩrenga. Ũtheri. Ũguo ndĩmahe namba nĩ 07 0704 0704 22 22 60 60 28. 28. Rĩu kĩrĩa wĩna kĩo kana nĩ igana kana nĩ merĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ambe mũtige rĩu gũthikĩrĩria rĩngĩ rĩu tũmaĩ. Etiguo? Please tuone kana tũkũhingia merĩ. Tumenye kana kau nĩ gegũthikwo. Wenda ũkahurũkia rĩ we? Mbeca cioneka. Ndakana on Tuesday. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ano rĩu hĩndĩ ĩyo ndũramenyete kũrĩa ũgathika. Rĩu tondũ nĩ wamenya rĩu no ũrehe mbere tondũ rĩu rĩ. Gatirĩ bata gaikare wiki ĩngĩ. No gathikwo na Friday. Rĩu no gathikwo rĩu ona ihenya. Ĩni thengiũ mũno. Lucas Maina wa Gakinya ndona nĩ watũma ngiri ya 700. Faith Muthoni 200. Ndona rĩu ona ko nĩ igana Winfred Kagombe kwanja we waigua we retwo Kagombe ta mbunge wa kũrĩa Gatũndũ South. Kũnĩ kuo gwitũ. Emily 300 okĩra rĩu mũndũ ena kĩo. Rĩu namba rĩu nĩyo ngũcokera hau ya 0704 22 60 28 nĩ njũĩ. Arona rĩu nĩ ũkenire? Ĩni. Igo garo rwĩmbo rwa mũthuri waku nĩruo ndaherithagio naruo nĩ ex wakwa. Atĩ no nginya ndĩmũinĩre atĩ korwo wendo nĩ kĩgacũa. Kariganĩrwo mũthuri wakwa ainagĩra akainĩra ũrĩa ainagĩra na nĩ rĩu atĩ rĩu njeheria rĩtwa rĩu njĩkĩre rĩake. Mũndũ ũcio ũngĩona nĩ anguire ũrimũ biũ. Athire ũguo. Nĩ arakũigua. Nĩ hake. Ũrĩcemania taũni. Eke atĩa rĩu na nĩ mũhiku. Rĩu ti mũndũ aikare gwake. No menya rĩu thaa icio na ngĩnjigua rĩu ndarĩ ũndũ angĩcoka angĩũka harĩ nĩruo agũgwĩra kĩ. 0704226028. Thengiũ mũno Emily Kĩmwerũ Ngai arokũrathima. Winfred Kagombe Ngai akũrathime ndakonda thoma yaku 0704226028. Mweko rĩu arata tũkĩrĩkĩrĩria. Thengiũ mũno John Kemani Ngai arokũrathima mũno. Onawe ciaku nĩ ciakinya. Bũrũri ũyũ nĩ mũritũ ĩ. Ngai mareke ngwĩre. Andũ maraumire kĩmera kĩũru. Ngai ũgũtũma bũrũri witũ horere maũndũ macoke nomo. Thengiũ mũno Catherine Gĩtaũ Ngai arokũrathima mũno. Mwana wa Bruce. Uga wenda makaga. Nĩnyendete ũguo rĩu. Rũtekũmaka. Mwega. 0704 226028. Jora Mwangi Ngai akũrathima. Catherine Gĩtaũ nĩ ndakonda thoma ciaku Ngai arokũrathima.
ona nituthiete ini ne andu reke ngwire tura le othe gathiro-ini ugiuka wiga ibuku haha uge moke ugigakinya list teno uhurukite iwe ne andu tuigeire ibuku haha ria macakaya mundu arandika kiria na ki na tugaga tutiraga ni uria mwathani akurathimite ona hari wamenya umuthi ugatuma rucio na hari ugatuma the following day undu bata witu munene ni kurikia maundu maya mothe 0704226028 kareke ndukirirwo muno guku mureke ona ningi kiinuke gwite na tene. Thank you muno Annie Jerry, thank you muno Faith Jimo yaro kurathima mase wa weru yaro murathima muno. 0704 22 60 28. Ngai wa joroge. Oigai. Urenda atia baba? Tondu gutire yuraga na ndikia tondu niguo ranjirire ri. Ngugitume kindu nawe. Ngona muigai atume kana ndigana nawe. Ndimutindikiririe. Ume. Ni ko jeru hidi ora guo karo ni ureka wega muno. Tauga ringi uguo. Mama igai maranga go mahora wahota. Ngai ciaragirio mundu arora. Sa gitume baba urorete oroku. Daga ithere. Tagukoinira. Ciana thiini wanikage na ki? Na thiini. Aba muigai ndari itheru. Na ndona mundu witagwo Esther Koi ni agutumira 2,000. Faith ndakoro ndathoma ciaku Ngai arokurathima muno. Jane macokerere namba tuguthie ro uguo tuthie turikireirie na Ngai ni agukurathima. 0704 0704 22 60 60 28. Wow, 0704 22 60 28. Akaro kawiria ndo yani wega. Timu gathire mwaki matacokeirio ngatho ituko. Ni miuka. Niguo mugirio coke haha maruga matiu kuri ngui. Andu metigagira kamera. Amgombirwo ni Ngai uguo. Na ndungimamena. Riu andu ana manyitireire Jane Piu na wendo. Gwenda woe kanya gako macokerie ngano. Murega hwaini, murega ringi. Ndamucokeria ngatho muno erori aitu. Hwaini wo muthe. Nugo marugama na kairitu ka John. Ni ndirarugama na Waithira nigetha ng'ano ni mundu. Ni ndirarugama na Waithira for the love I had for his father. Na nindakena Ngai amurathime ona brother John ucio munini ni kurugama na ithuita wa ng'ang'a ni thengio ni gwitikira tuthike mwana wa Waithira guku. Asante sana. We na bere ni mukoretwo na Waithira muno niguo wanjira. Cokeria andu aya ngatho. Ana nenda mucokeria ngatho muno ni ukorwo munyitireire Jane tondu kwaria Karangu hindi ria twekire interview na Jane hindi ya fundraising yake andu ni mokire muno inbox-ini na makinjira ni marenda go support Jane na uira wa matukinyite haha ningi ni wona uria mamu support tugacokia ngatho muno kuri inywe ma fans na mutikana riganirwo ni hindi ria twekira rugano rwa andu ta aya ituri mutikana noge ni gutunyitirira mutikana noge ni kuma support ti andu othe mekiraga rugano rwa mundu ta Jane thiini wa media nigetha ati makorwo magi mena maundu matagiriire twarehaga rugano rwa Jane nigetha Jane ateithike tugacokia ngatho muno mugitu support mugisubscribe kuri channel ya Nduta wa Mwenje ngamucokeria ngatho nyingi muno na ni thengio muno na tuthie na mbere na kumunyitirira. Asante sana. Thengio muno Nduta. Ngai witu arokurathima. Jane. Ukwenda kwira andu aya atia? Wa
mbere nĩ kũmũcokeria ngatho. Ona njũĩ harĩ andũ aingĩ mũno mũno megũthiĩ na mbere na nĩngũthiĩ na mbere na kũma update. Wega wakwa ndĩ kwambĩrĩria ũndũ ona ndĩrahoya Ngai mũthenya ũcio wa mathiko ngakorwo ro gũkũ. Tondũ ĩno nĩ ministry Ngai aheanire na nĩ ĩkoragwo ĩnditũ mũno na ĩbataraga sacrifice na ĩbataraga mũndũ gũkĩrutĩra. Tondũ ũmũthĩ ti kũrĩhwo ngũrĩhĩtwo njũke. Ana ũngĩenda ũkĩnjonorere haha ũrĩa ũndĩhire atĩ ũrĩa message ya M-Pesa yuma nene nĩgetha njũke. No twĩkaga ũũ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ kũhanda tũhandaga na hĩndĩ itũ ya kũgetha yakinya no tũkagetha. Ndoka gũkũ na nĩ njũĩ atĩ mũini ũyũ witũ ũhurũkĩte haha ona korwo nĩwe anjĩte ndingĩacokire na thutha. Ũguo mwana wake anjĩtĩte ona nĩ ta mũndũ mwega no nginya njũke. Cokeria andũ aya ngatho. Wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mwanengere na nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũkĩra support. Ngai amũrathime na ndakanamwagĩre. Kerĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩta na gwĩtĩkĩra gũka. Nĩ ndaigua mũrigo wakwa nĩ tawa ndateithio tondũ ũkire gũkũ itarĩ na gũthika mwana na rĩu nĩ honeka. Ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno wateithũka na kĩeha gĩakwa nĩ ndaigua biũ nĩ ta gĩakinya mũthia. Tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũmenya nĩ ma ndĩrahurũkia mwana no arahurũka handũ hana. Ona tũgetha mbeca tũramenya tũretha budget yake na harĩa tũramũhurũkia. So Ngai witũ amũrathime mũno mũno makĩria na ndakanamwagĩre. Na we waruta ciringi yaku nĩgetha ũndeithie Ngai ndakanakwagĩre. No kaumagara ndukanacoke moko matheri. Ngai arotũra akũrathimĩte na akũgitĩrĩte. Ndacokia ngatho mũno mũno makĩria rathimo. Thank you mũno. Niĩ ndikuga Ngai wa mwero mũrathima. Nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũmĩra Jane mbeca cianyu. Ondiendaga atĩ ĩrenge ona itakĩrĩte andũ nĩ ndathiĩ. No ndĩmũcokerie ngatho mũno. Ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra family ĩno ya Demethew. Ngai witũ aromũrathima. Thank you mũno Karo nĩ kũnyitĩrĩra kairĩtu gaka. Nĩ ũronania wendo mũnene mũno wa mũciari. Ona ũguo mũkoretwo mũikarĩte mũnyitanĩrĩire nĩ njũĩ atĩ maũndũ macio manini macio magĩaga ho. Na maũndũ macio mahũthaga tondũ nĩ mario. Ũmũthĩ harĩ mũndũ ũtaroĩ. Facebook nayo nĩ yananagia. Ona to Facebook. Ona nĩ rĩmwe ngĩkoragwo ndĩrarĩo nĩ ndana ngandĩka feeling wonderful. Na hĩndĩ ĩyo ground hĩndĩ ĩyo ground ti kwega. But thank God tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maria ndathomire kamũhari gakoragwo thĩinĩ ibuku rĩa Jakubu 5 mũhari wa 16 atĩ umbũranagĩrai mehia manyu nĩgetha mũhonagio. Tondũ andũ maraikarania nĩ mahĩtanagia. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ maumburanĩra nĩ ngoro ihonaga. Ũguo I'm very sure atĩ ngoro nyingĩ nĩ ikũhona, maũndũ maingĩ nĩ mekwagĩra na maũndũ maya mothe makoretwo makĩribũ nĩ megwetherwo kĩhonia oro na ihenya na ndĩna uma atĩ tũtigũthika Victor kĩhonia gĩtonekete tondũ wa tha cia Ngai na maũndũ macio mothe nĩ megũcũbwo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arata aingĩ mũno. Wega wa Demethew amenya mũndũ nĩ mũrata wake amwĩkĩraga rwĩmbo-inĩ. Tarĩu Karuru ndangiuga atĩ ndarĩ mũrata angĩkorwo nĩ tũmũiguaga ũmũthĩ. Ũguo acio angĩ othe arata a Demethew, Amũigai wa Njoroge, a Njogu wa Njoroge, andũ acio othe, Amweshimua Sabina, Amweshimua Kabogo, tũndũ tũtũ nĩ tũndũ tũnini twa gũcũbwo nĩ andũ me nyũmba na nĩ njũĩ kĩhonia nĩ gĩkuoneka oro na ihenya na tondũ nĩ njũĩ nĩ manjiguaga. Arĩa ngũhota gũkinyĩra ũtukũ wa mũthenya ngũmahũrĩra thimũ kaũndũ kau gacũbwo nĩgetha gatikanecokere hĩndĩ ĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa na gũkũ mbere. Kana tiguo? So may God bless you so much. Mũthiĩ na mbere na gũsupport kairĩtu gaka kahote kũhurũkia mwana wako. Mũthenya wa mathiko wamenyeka no ũkũnjĩra nĩ ngũmera nĩgetha ona arĩa makahota gũka magoka na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Namba yake no ĩyo, rĩu heana namba yaku. 0704 22 60 28. Na tondũ nĩ njũĩ thimũ ĩno nĩ kũhorera hora. Mũnjĩtĩkĩre rĩu tũkinyie hau. Njuge Ngai wa moya mũrathime. Ngai arothiĩ na mbere na kũiga roho wa John ũrohurũka wega tondũ arĩ mũrata witũ na family yake ĩrogĩta kũgĩa na thayũ ũrĩa Ngai witũ aheanaga. Nĩ ndĩmwendete mũno. Thengiũ mũno. Ngai witũ aromũrathima. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũthiĩ na mbere na gũtũmĩra kairĩtu gaka
besha by rucio ningamo update tukinyetie besha cigana si ndio to nĩ njũĩ andũ megũtũma thutha ũyũ waingĩ na nĩ tũkamera besha icio cikinyĩte cigana. May God bless you so much. Asanteni sana.